Thibitarĩ-inĩ wa Karie mwena wa Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũingĩ watinda wambĩte hema thutha wa andũ atatũ kũra maitho gũkĩrĩkana mekũnyuĩte njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ na kũrehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ hatĩka-inĩ. Kũringana na aikari, mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo arũme erĩ marehirwo thibitarĩ-inĩ ũyũ matekuona thutha wao kũrokera njohi ĩyo. Andũ merĩ makorwo manyitwo Kangai ĩtagwo Njambu makorwo maguka gũkoma gũkũ thibitarĩ-inĩ Karie. Andũ acio ndagĩkĩra matiraria na gũtirĩ ũndũ mareka. Tũya nĩ ũndũ wa andũ aya megũkũ thaa ici andũ erĩ maratuĩka nĩ manyuĩte njohi ĩgwĩtwo Njambu na thaa ici nĩ mahote. Kwĩna andũ manyuĩte njohi thumu na andũ acio mena thĩna tondũ matirona. Na thutha wa kwamũkĩra ũrigiti wa mbere, aya erĩ makuo na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kwamũkĩra ũrigitani makĩria na mataumĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ, mũndũrũme ũngĩ ũmwe arehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ũrĩte maitho. Kwĩna andũ erĩ maretirwo thibitarĩ wa Njegas Health Center na andũ acio maronekana nĩ njohi mekũnyuĩte na magĩũka matiuma state-inĩ njega. Kĩronda kĩa hathara ya njohi thumu itũra-inĩ rĩa Kangai ona gĩtihonete, kuona no mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ tu thutha wa andũ 20 gũkua kumana na njohi thumu ĩrĩa manyuĩte kĩrabu-inĩ gĩa California. Nĩ kĩgirĩko kĩnene. Ingĩririkana mwaka mũthiru mweri-inĩ wa kerĩ nĩ twarĩ na kĩgirĩko gĩa gũthika andũ 17 nĩ ũndũ wa njohi njũragani ĩrĩa yarĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kangai. Aikari nĩ mokĩrĩire maabitha ũgitĩri makiuga nĩ magondeire wĩra-inĩ wao wa kũhukia njohi ĩno, makiuga nĩ moĩ kũrĩa njohi ĩno ĩthondekagĩrwo na arĩa mamĩendagia, no gũkũ no mahaki makoretwo magĩcenjania na mĩoyo ya aikari. Mwaka mũthiru nĩ kwagire kĩcanga kĩa njohi ĩtagwo njohi yoragire andũ maingĩ ya California. Kĩcanga kĩu no kĩrenda gũbanta kĩrenda gũtũkora rĩngĩ thĩinĩ wa Kangai ward. Kĩrĩro kĩa atumia itũra-inĩ rĩrĩ arĩa athuri ao morĩire njohi-inĩ na nginyagia mĩciĩ-inĩ nĩ mathamire. Nĩ mũthuri wakwa ndĩraria nĩ mũthuri wakwa akandĩkwo kwendi njohi, andĩkwo kwendi njohi agatiga njohi agoka akanyitwa anyitwa agatwarwo bara Kangai agatiga njohi ĩkĩnyuo atiga njohi ĩkĩnyuo ngoka ngabũrĩrwo thimũ ngera mũthuri waku nĩ anyitirwo ngateng'era bara Kangai ngathi ngamoria atĩrĩ njohi ĩno mwatiga ĩkĩnyuo na mwanyita mũthuri mwake mũnyita nĩkĩ mara kũnyita mwene. Minista wa mbeũ njĩthĩ Dennis Musyimi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere wa kũmenya kũrĩa atatũ mekũnyuĩte njohi ĩno hamwe na kũhĩtana na arĩa marendia njohi thumu. Nĩ twambĩrĩirie investigation na mwe ya West Sam County security team kũgeria kũ-establish gĩtũmi kana nĩ kũ mekũnyuĩte njohi ĩyo. MCA wa wadi ĩno ya Kangai James Njirwambu augĩte wendia wa njohi itũra-inĩ nĩ wongererekete, akĩnyiria thirikari kũng'ethanĩra na arĩa marendia njohi ici na kwaga ũguo mũingĩ ũtacũkie makinya. Thĩinĩ wa Kangai njohi nĩ yendio mathaa marĩa magĩrĩire na yendio mathaa marĩa magĩrĩire andũ nĩ megũkorwo marutĩte wĩra makarĩa kanyamũ na magakorwo na binya wa kũmĩria njohi ĩno. Koguo nĩ ndĩrori thirikari ĩrĩa ĩkunda gĩkeno bandũ bagũtire magĩakĩra andũ thibitarĩ ithuĩ andũ ma Kangai no twĩti mocarĩ tondũ wa njohi kĩndũ kĩa mbere njohi Kangai gacagua kuminga tondũ njohi nĩ yacokire. Mbara ya kũrana na njohi thumu kaunti-inĩ ya Kirinyaga ihanĩte ta njogu ĩrĩa ĩremete thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri, gĩko ta kĩrĩa kĩahanĩkire mwaka mũhĩtũku gĩgĩcokera itũra-inĩ rĩrĩ ĩndĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩguo thiĩte na mbere na gũtangĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.